Umuthi nĩ ngũhunjia handũ ha mũciĩ wa Kinyari. Na mũciĩ wa Kinyari umuthi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhunjia. Akĩruta wĩra wa njenda nyambe ndĩmũigĩrĩre moko. Nĩgetha acoke ikare haha thĩ. Niĩ ngũhũra magũrũ. Umuthi nĩ ngũmũhunjĩria. Can you know there is no way you can preach when I'm around? You know, I'll say like Bishop Pastor Nganga. I swear to Umuthi nĩ ndĩrahunjia. Na mwĩtĩkĩre. Na ndaigĩra wa mũciĩ guoko. Nĩ ambe atwĩre moko maya mararĩ kũ. Moko makwa nĩ matheru. Niĩ reke ngũhake maguta. Umuthi nyua wĩtĩkĩre kũhũthĩra maguta makwa. Akonde na bagi nĩ ingĩakũhe. Tũhũthĩre metagwo Dove. Otherwise mau mangĩ ma kuonorerio mũtwe ta marĩa maitĩrĩirio Daudi. Ayu abe tũrahingũrire kanitha na gatonye. Kuma. Ta niĩ ndĩ Dwight Yashara. Aca nĩ ndĩrahunjia gatonye gataũra. Rĩu gatonye rĩu kwanja rĩu woka kanitha gitũ gatonye tũmũikĩtie mwena wa mama. Niĩ na ndĩ koragwo tĩrĩ acara wa kanitha ũcio nĩ ũndũ wa kĩgĩna tondũ aya matingĩiga gatonye in terms of mũhuko ndũngĩmwĩhoka no nawe gwĩtwo Kanyira ndũngĩmwĩhoka rĩu inyuĩ mũrute wĩra wa gũkĩhunjia basi kanitha-inĩ kanyu tondũ ndĩrakwĩrithia atĩrĩra nderire gatonye mumenye na nyuĩ mwahĩtia rubbish. Nimewasoma ndio mwele kanitha wewe kanitha mwega. Wa muciĩ. Ni am not a part and parcel of this church. I denounce it. Wokire kanitha ũyũ na matuta. Wari na irato. Ndĩna raini. Aca wari na matuta rĩu wĩna raini. Na wokire kanitha ũyũ mwĩna gatonye mwĩna irato itahanaine. Ngĩmũgũrĩra irato ihanaine. Rubbish. Mwĩria mwĩrĩ.